Reverend Kefan Square watia rucine. Niende mwaga muno Faruthi. Yes. Ndankugeithia mweri we 8. Nagitheka muno. Rĩu tũrĩgaine July. Aya, by the way tũrĩganĩte na July. Okay, nĩ irai. Eguo. Yes. Rĩu ndikĩũĩ ũkũnjĩra atĩa na mweri we 8 tondũ nĩ wendaga gũkona gũkĩrathĩra mweri Nĩguo. Kũringana na ũrĩa ũkiugĩte. Nĩguo. By the way, heno ndĩrenda kwarĩria mũndũ wothe ũrathikĩrĩria. Atĩ mweri ũyũ rĩ. Ndekũrĩra rĩngĩ. Wow. Ndekũrĩra rĩngĩ. Kwaja nĩ mweri mwega mũno wa 8. Na nĩ namba 8 rĩ. Nĩ ya kĩambĩrĩria kĩerũ. Na ndĩna wĩtĩkio Ngai nĩegũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Thĩinĩ wa Luka 7 rĩ. Mweri wa 13. Mandĩka mugĩte atĩrĩrĩ. Atĩ rĩrĩa Mwathani onire mũtumia ũcio akĩmũiguĩra tha, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũrĩra. Nĩngũcokera rĩngĩ. Rĩrĩa Mwathani onire mũtumia ũcio akĩmũiguĩra tha, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũrĩra rĩngĩ. Bũrũri wĩkũhe ũndũ wangenia rũciinĩ rũrũ wega. Nĩ mũtumia ũyũ arĩ mũtumia wa kũndũ gwĩtagwo Naini. Nĩguo. Na arĩ wa ndigwa. Na nĩ atigĩtwo nĩ mũthuri na rĩu ena mwana ũmwe nake nĩ akua. Na mwana ũcio Bible ndĩugĩte kana nĩ kũrwara arwarire kana nĩkĩekire. No maandĩko maratũonia mwana wake ũrĩa atigĩtwo nake agĩkua. Na kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno nĩkĩamũrũmĩrĩire magĩthiĩ kũmũthika. Na mũtumia ũyũ ndĩrona no nginya korwo na igweta. Tondũ mathiko gũkũ nĩ andũ aingĩ ũguo toro ũguo. Andũ mekũihũra akamũtaranda we maikũrũkĩrĩire rĩ. Nĩ mũndũ wĩna igweta. No nginya korwo na igweta. Na maandĩko maugĩte maumaga ngĩti-inĩ nĩgetha magathike mwana ũyũ wake. Nĩguo. Na mũtumia ũyũ nĩwe wamatongoretie ta ũrĩa ũĩ. Rĩngĩ nĩwe matongoragia andũ a mũciĩ kana rĩngĩ mũciari nĩwe watongoretie andũ aya. Na athiaga akĩrĩraga nĩ tondũ nĩ atigĩtwo nĩ mũthuri, akarĩra tondũ nĩ atigĩtwo rĩu nĩ mwana, arĩ na kĩrĩro. Na niĩ ndĩrona maithori marĩa mamũiyũrĩte. No makinya mũrango-inĩ wa itũũra, maandĩko maugĩte nake Jesũ na arutwo ake nĩ kũingĩra maingĩraga. Na bũrũri ndĩrenda wone nyĩmbo iria cinagwo. Aya marĩ na nyĩmbo cia mathiko nĩ tũgacemania. No nao maraingĩra rĩ, maraingĩra makenete tondũ mena Jesũ. Koguo hena ngurubu ĩkenete ĩraingĩra na hena ngurubu ĩrarĩra ĩrauma. No ngĩti-inĩ ya itũũra hau nĩho matongania na Jesũ. Bũrũri nĩ wega kũmenya ngĩti-inĩ thĩinĩ wa Bibilia rĩ yarĩ yake. Mahinda ma Bibilia kana mahinda macio ma tene rĩ, ngĩti-inĩ nĩho hatuagĩrwo matuĩro. Nĩ kũrikana nginya Ruthu nĩgetha amenye kana nĩekũhikio nĩ Boazi. Kwarĩ na athuri 10 marĩ harĩa mũrango-inĩ wa itũũra. Tondũ nĩho matuĩro marĩa manene, macira marĩa manene matuagĩrwo mũrango wa itũũra. Nĩho harĩ na judgment yahĩtũkagĩrio cira waku. Na imagine rĩu mũtumia ũyũ mwana wake ũkuĩte rĩ, matongana na Jesũ mũrango-inĩ wa itũũra harĩa macira matuagĩrwo. Koguo Ngai arenda kũmuonia atĩrĩrĩ, Jesũ nĩegũtua cira wake. Tondũ harĩa macamanĩria rĩ nĩ handũ ha gũtuĩrwo cira. Na macamania ũrĩa Jesũ amwĩrire rĩ, amwĩrire ona ndambire kũhoera mwana ũrĩa, ndambire kwarĩria gĩkuũ kĩrĩa, ambire kwarĩria mũtumia ũrĩa, akĩmwĩra tiga kũrĩra. Na ndĩramenya kwĩna andũ thaa ici marathikĩrĩria mararĩra tondũ biacara nĩ ciahingirwo. Ũrarĩra tondũ mũndũ wanyu nĩ akuire. Ũrarĩra tondũ mũrata waku nĩ egũtiganĩirie ona ndũrĩ wĩra nĩ ũrabutirwo. No ndoka kuga mweri wa 8 ndũkũrĩra rĩngĩ. Na bũrũri no ũnjũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke atĩ mũndũ ndekũrĩra rĩngĩ? Na ndĩramenya maũndũ maigana ũna igũrũ ũrĩa Ngai uga igũrũ rĩa maithori. Thĩinĩ wa Thaburi 53 mũharo 8, Daudi augire atĩrĩrĩ, githĩ maithori makwa ndũmandĩkĩte ibuku-inĩ rĩaku? Koguo na njĩra hũthũ Ngai nĩ aririkanaga maithori maitũ. Koguo hĩndĩ ya bũrũri warĩra nĩ tandũ wa bũrũri, hĩndĩ ya mũndũ warĩra nĩ tandũ wa moritũ marĩa namo, hĩndĩ ya mũndũ warĩra nĩ tandũ wa mũrimũ ũrĩa naguo. Ngai nĩ aririkanaga maithori macio.
Wow. Na nikio Daudi ugire atiriri tigi maithori maya makwa ri ngine ndo mandikite ibuku-ini na kiria kiratumuge ni mandikitwo ri nigetha Ngai ndakanarigane na maithori macio na bũrũri wa Kenya thikĩrĩriai Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ kĩrĩro tũrarĩra Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ kũhoya tũrahoya tũkĩrĩraga Ngai ndangĩriganĩrwo wĩ wa ndigwa Ngai ndangĩriganĩrwo gabiacara kau noko tu ũrarĩ nako ndũrarĩ na kangĩ no kau Ngai ndangĩriganĩrwo ũndũ wa kerĩ barũthi rĩ thĩinĩ wa Psalms 116 verse 8 na burigana rĩkũmi na ithatũ mũhari wa inyanya Daudi augire atĩrĩrĩ Mwathani kũra maitho makwa kuma maithori-inĩ deliver my eyes from tears tondũ Ngai nĩ atũkũraga kuma maithori marĩa tũrarĩra he delivers from tears aikoko na kĩrĩro wĩna kĩo nĩ gĩa kĩeha Ngai nĩ atũkũraga kuma maithori-inĩ macio na nĩkĩo Daudi arauga ngũra kuma kĩrĩro-inĩ kana maithori-inĩ me maitho makwa tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga barũthi toro ũguo ũndũ wa gatatũ Revelation 7:17 Ngai nĩ agiragia andũ maithori Ngai nĩ agiragia andũ maithori so kĩrĩa kĩratũma ere mũtumia ũrĩa tige kũrĩra rĩ nĩ tondũ Ngai nĩ aririkanaga maithori Ngai nĩ akũraga mũndũ kuma maithori-inĩ na Ngai nĩ agiragia andũ maithori na we ũrĩrĩte tondũ rĩngĩ nginya nĩona maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra nĩ ũrarigwo mahana atĩa rĩu nĩkĩ maũndũ maya marathiĩ ũguo ndĩna ndũmĩrĩri njega Ngai nĩ agiragia andũ maithori ũndũ ũcio ũngĩ wa kana barũthi thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ 20 mũhari wa 5 Isaia agĩtũmwo kwa Hezekieli akĩrwo atĩrĩ thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ nyonete maithori make koguo to kũgiragia maithori nĩonaga maithori maitũ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta Ngai ũrona maithori na nĩkĩo nĩonire maithori ma mũtumia ũyũ akiona ena kĩeha tondũ nĩ akuĩrĩirwo na nĩ ararĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ na andũ aingĩ mokĩte nĩgetha nginya mamũrĩrithie no akĩmwĩra tiga kũrĩra nĩkĩ tondũ Jesu nĩonire maithori make na mũndũ wothe ũratũthikĩria Kĩgoco FM Jesu nĩ arona maithori maitũ ti atĩ nĩarona ona thaa ici we ũkĩririo ũtukũ kũrĩra Jesu nĩ arona maithori maku no bũrũthi hena ũndũ ũmwe ngwenda kũgweta Biblia nĩ ĩgwetete maithori mĩthemba ĩtano kwĩna maithori mĩthemba ĩtano maithori ma mbere rĩ nĩ maithori ma mahoya mũndũ nĩ orĩraga nĩ tondũ wa kũhoya thĩinĩ wa Psalms 39 verse 12 maithori ma mahoya ũkarĩra tondũ wa kũhoya ũhoete nginya ũkarĩra Hana wa Elikana noguo ekaga no kũrĩra arĩraga nĩ tondũ wa kũhoya tondũ kwĩna mabatarĩ namo na nĩendaga hingĩrio nĩ maithori ma mahoya nĩ kũrĩ maithori mangĩ barũthi maithori ma kũhera tears of repentance Luka 7 mũhari wa 38 mũtumia warĩ mwaganu athire kwĩ Jesu maandĩko mugĩte agiragia magũrũ make na maithori ici na njuĩrĩ hamwe tondũ marĩ maithori ma kũhera nĩ kũrĩ andũ meyonaga makona nĩ mahĩtĩtie na makona nĩ marabatara Ngai makanjia kũhera maithori ma kũhera ririkana maandĩko mugĩte Peter hĩndĩ ĩrĩa akanire Jesu hĩndĩ macemanirie ũthiũ gwa ũthiũ na Jesu akĩririkana ũrĩa erirwo aumire nja akĩrĩra mũno maithori ma kũhera tondũ nĩ kũrĩ maithori ma kũhera tears of repentance maithori macio mangĩ they are tears of separation thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 23 mũhari wa 2 no ũkorwo ũtigĩtwo nĩ mũndũ kana nĩ mũtumia kana nĩ mwana ũkarĩra nĩ tondũ wĩ mũtige they are tears of separation nĩ tondũ he ũndũ ũgũtigĩte hena mũndũ wanyu ũkuĩte ũgatigwo rĩu nĩkĩ ũrarĩra maithori macio mangĩ barũthi rĩ they are tears of sorrow nĩ maithori ma kĩeha nĩ tondũ wĩna kĩeha arĩguo rĩu tondũ mweri nĩ woyo rĩu nĩ twagĩkie mweri wenana ona tondũ mũhunjia aragĩtwĩra rĩ ũrĩha na kĩ nyũmba rĩu
ru wina maithori macio gute ki hagi kibena kio netano ringi maundu maria magukorete tears of sorrow Mathayo 26 muharu wa 75 na ngirekereria ni kuri tears of sacrifice maithori ni tandu wa wira wa Ngai kurira wira wa Ngai thiini wa ibuku ria Atumo 29 Paulo ugire atiriri ndungataga na kwinyihia na maithori maingi ni kuri andu thaici marona uria kuhana makona o kuhunjia makarira tondu marona chance ya kuhunjia ni rabatarania ni kuri maithori makuruta wira wa Ngai na mundu wothe urathikiriria tugithi kuhana undu mwe ndenda kumwira tiga kurira ni uririte kaida kanene muno tiga kurira netikie Ngai murio wa kanana ogwo tuga Ngai ni akurikana maithori maku Ngai ni onete maithori maku na Ngai ni okugiria maithori macio tondu guo nigwekaga amen reke itohoe Mwathani turagucokeria ngatho ni tondu we nuonete kiro gitu twita bururi nuonete kiro gia atumia nuonete kiro gia athuri nuonete kiro gia anake Mwathani na ni rotura tutikarira ringi Mwathani na ni orio kwendete ndimera noguo ndamera na ni muthamaki ndarathira mweri uyu wa kanana reke magie na kiambiririe kiero magirie maithori Mwathani ririkana maithori mao andu maririte gwa kahinda kanene andu maririte muthamaki mieri maingi andu mararigwo megwika atia baba no tondu wa twira Daudi ugire aumukure kuma maithori maria na maithori-ini make Mwathani kura bururi uyu maithori-ini kura andu aya maithori-ini maria mena mo tondu matiri na wira kura andu aya maithori-ini maria mena mo Mwathani tondu ni atiganirie tondu ni makwiriirwo tondu nyumba ni rathirire tondu maundu mao ni mahingicanite Mwathani makure maithori-ini maria mena mo we no wonaga maithori no wonire maithori ma muthamaki uyu wetagwo Hezekia hindi iria Mwathani aririte ni tondu ari na murimu ari muthamaki na murimu amugiite na we ugitumana ukiuga no wonete maithori Jehova no wonete maithori maitu nikio twagutia twakombararia na twagucokeria ngatho thiini wa rutwa Jesu Kristo hoya ona twetikia amen amen wow mundu ngina gukinyira atia Mwana gukinyira baruthi no ajete hare page ni yakwa Facebook Reverend K Karanjo ni tuhujagia o muthenya to muthu to turahujia o ngirwa bara cia kiroho atia thainya cio tuku okay kana no nyandikire message 0726 511792 na ndimwire ati ndukurira ringi amen amen